de bebe ya githogoro ngirugamirira nyumba nene ya githogoro wagwan na mwena uyu ngi bebe cia mboco ine cia kuria gwitu Nyandarua wana dizia riu twi haha nigetha tukure hata kiri undu ungi hatiri undu ungi riu kwani kuhiana atia gwitu nakuo thogoro ite kurugamira hamwe uguo ona ngobia igiri ona wona uguo ri ndina ngobia icio ndina ngobia igiri imwe ni ya thuguno imwe ni ya thuguno ingi ni ya ingi ndikurumira muthikiria na guku chairman bururi mugima Kenya Kenya handu hothe aruma chairman haha na roi wona ni ndina ngobia igiri nawe na ngobia igiri githogoro one kipepere one sasa ndo tunasema lazima kashike reke tonyitia ngobia icio hatiri ndo ngithina rokira riri thendi thendi ni matatu muthi yani goti ona ni undu turageri kwaria na Safaricom kana no mambatie bae ona korwo no half a million ma toikirie mundu kahinguka uri mwana tondu ndireciria riu tugucoka kuria we na namba igiri tugekira matatu na mangi meri eni ona mundu ahinguka ta uria wa muri muru uria witagwo pastor na pastor wa muru na nyaga wa blessed baby mundu ahinguka riu tukire na ngiri magana matatu yes icio ni ciambe cihorere o haria tuthiaga wambia kuonoria na urute thimu yaku silent tondu ni njui ni hindi turokira moitu riu unjire woka atia nie ndeire kwa wangu nie ndinathie haya uraire Nairobi haya kwa wangu njiri kwa evangelist kai kwena kesha aca no muthe uranjitite kwena ki to kiara ngiu kumathondekera mucii kuti mucii ta kona problem reke ngikwire professor ni wauragio ciuria kumathondekera mucii uguo kidogo ndera muthe ikara haria evangelist na ikara hau reheo imathina utina cira muno tucirire nginya kindu thaa kenda cia utuku mucii nda guthondekwo na gutire mucii ungigwa mucii na mucii no ukihoyaga Ngai ri no fataraga kansla riu nie ri tini ndakeneirwo mucii ucio ni mwathani ndirunyitirire kio kansla tureta cinda kuu twaku atirira uthi cia kinya thaa kenda ni twakirikia mundu no moka wega woi njui ni guthi gukoma ri ruse wakwa ri auga tuhoe mahoya twari naikara muno mahoya twaringa nginya thinacara ndigwe cia he andu he mundu tutahoire bururi wothe wega umuthi gutikoragwo na maundu maingi tondu no rwimbo tukahura mbiru na tukatindika kibeti hatiri undu ungi namba plate ni tucenjetie cia kiria namba plate cia business number no bese kana riu mucio ucio no wagira mucio ucio ni mwega ona ndukuigua riu gukaigua mahanja maria gukana tuterere kiria Sunday Sunday igure hagoka mirigo riu ni igathi Sunday rucini ri ni kuigure hagoka ukaigua kurekeria ukamenya riu niwe ukamenya ni wira wa ciamani karibu sana tugicanjamuke riu we nawe ri ugiuka guku ri uguthiaku wira guku ni ndukwendaga njuke haya uria mbicite kuerutha niona reke ndugathie kundu no ngiuga makuma mandima ona korwo no thiku iria tuheagwo 14 icio ingi tuhe kambuni nie gutiri undu ndegete ngwenda uke wira no bata ni umenye woka wira tondu riu ri na wira guo mwenyewe ri andu angi maira ni itio kahe wira gitio oguo anene aria meguku uguo ukakate tukana na ukamainira muthiru witwo Ken uguo tukimahete gitio muno ndina ndirarega ogorota gatonyo ucio munene witu abogua andu metagwo HR na HC ucio the no cio tutagitunganaga nao ukona mundu uria megukuona toni kuria guothe ndathiĩ mabe ofici maria mothe ndathiĩ ri ndeta muthuri ri mabici maria ndathiĩ mundu orutagira muingi wira ri na miaka iyo ri nginya maciaca nginya mandu ri nginya mamenanda ri nginya ruta guku ri nie ndie ndaigua handu kana ngona handu kana gwiciria uguo ati mundu no uma mucii athie wira na baika
Etagwo Baika Shot. Na mundu ucio ri tumogoroki na nä må ciari wä na mwana å rie mami nä wathiä wä ra må ndå na må twa mwega kauma kå rä a umire othire nginya kå rä a state road kå rä a mheshimiwa his excellency arä ndarä ndå rä wona atä nginya kå rä a tå cemanä tie kå rä a Mount Kenya yothe njikarä te å guo harä a må tongoria wa bå rå ri haha thutha DMC nyitete microphone uguo ngaikia ritho uguo andu 7,000 gutire mundu onao Donia wina Baika enda kuga atia nie ndende kuga atiriri hakwa nie mwenyewe sa muthuri nguteithie nie kuga atiriri ugi hakiri utuike mundu wa kumenya atiriri Gituo gifata nginya kwi mbeca gituo gifata nginya kwi mbeca na ndirarega no nĩmbenda gũkwĩra thĩrĩ nani Baika wĩra-inĩ tondũ nani ndĩhandire rũrarĩ na geria na ndĩ mwarĩ guo rĩ maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkũmakia rĩ nĩ kũbicana na arũme gũkũ ũrĩa mũgũthondeka mbeca mũcina wa Qmist Mineral Water mũthuri wĩtagwo Mũnga mũthuri wĩtagwo Chris Kirubi mutisana na athuri muguthondeka athuri metagwo Adan wa Mahiũ rĩu mutisana ũrĩa muguthondeka gĩbeti no ti gũka gũtisana gũkũ na atumia ũhoro wa Baika ũhoro wa Kĩnyatha ũhoro wa atĩa mũbuto anga wĩkire thondeka mbeca nyita kĩndari ũhoro ũcio ũrĩkũ niĩ ndĩndari ũhoro wa nguo ciaku o maitũ kang'ethe nĩ rĩu ndikaria Heu kinya nĩ hau rĩ gĩtĩo rĩ gĩtĩo no hĩirwo nĩ macangwa aiya mutisana rĩu na athuri Nairobi agakwĩra rĩu rĩ niĩ ngĩraga ndawa India ngadistributĩra mapharmaceutical no anyite gũkũra ũrĩa gũthondeka hakiri ciakwa handũ ha gwĩciria ũrĩa ngwĩra mũcina ahe distributor ya ndawa na kũrĩa na maĩ metagwo mũthuri James Mwangi ũrĩa njĩrĩirie kioski ũguo na rĩu nĩ bengi international twatinda na Baika haha cuarĩ na wĩ mũthuri rĩ no ta rĩu ũguo ũraria rĩ ũrĩa cia mũthikĩria kũngua atĩa handũ ha gwĩciria ũrĩa gwetha mbeca rĩrĩa ciroho wa Baika ciene cuarĩ na ti cia thoko na niĩ ndiramaka niĩ nĩ wĩra ndoka rĩu niĩ twethe kĩbeti mũthikĩria na nguo ũru tondũ ona Baika ndĩraria nayo ĩ mwĩrĩ Beko nĩ hũru cero njĩtĩtio Baika handũ na kotoni ngendie rũrũ-inĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ icio 300 makĩhenjwo ndikaria horo waku rĩngĩ eni ũraigua niĩ gĩkwĩra ũhoro waku niĩ ona ngeithi ndũkangeithie geithia mũthikĩrĩria niĩ ndikwenda mũthikĩria ũguo waigua niĩ ndikaria cia Baika ciana rĩngĩ ũhoro ũcio wathira handũ harĩkũ reke tũkũnengere mbeca tũrambia ta ici tũraheana Kaĩ no atheca kiugo ĩ ona tũgĩturaga ĩ ndera rĩu twakorwo matura mekĩrĩte macuka ma Maathai no mbeca ciĩ haha cio problem we ndikaria ciaku rĩngĩ 300 mbeca baribari ona ngeithi cia mwathani ngeithi cio cienye ndenda ũkawakagie microphone yaku ũkaria ĩni ona ndũkanjũria ũndũ ngũcokeria ona kwenda gũcokerio werĩ habiru sawa ĩni mũthikĩria kana ũkũ we nĩ watũrahotana tigana ũyũ